Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe ahinyĩrĩirie Kenya matikahane ta mekũiga mawatho ma kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 thĩ kuona mĩthemba ya COVID-19 kuma mabũrũri ma Ngeretha, India na South Africa no ĩratamba gũkũ bũrũri-inĩ. The Indian variant has been reported to be 50% more transmissible than the UK variant. As of now, there is no evidence that the B1617 is causing more severe illness. Kaunti cia Kisumu, Mombasa na Kilifi nikuo kuonekanite na mĩhĩrĩga ĩno, na andũ 39 kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ marwarĩte, gũkũ 28 ao marĩ na mũhĩrĩga wa kuma bũrũri wa India, 6 kuma bũrũri wa Ngeretha na 1 kuma bũrũri wa South Africa. It is important to note that the ongoing genomic surveillance has revealed early and established community transmission of both the UK and the Indian variant of concern in Kisumu, Mombasa, and Kilifi counties. From Kisumu sub-counties, out of the 39 samples, 28 samples aligned with the Indian variant B1617.1. 6 samples aligned with the UK variant B.1.1.7. Kaunti ya Kisumu itanyĩtwo kwamũkĩra ageni matanyihĩire 3,000 arĩa magekinyia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mambura ma madaraka. Kagwe akiuga thirikari ĩrĩ na mĩbango ya gũtigĩrĩra mawatho mothe ma COVID-19 marũmĩrĩrwo, na andũ arĩa manyitĩtwo ũgeni no mabatiĩ gũgakorwo igongona-inĩ rĩu. The county government of Kisumu is supposed to host this year's Madaraka Day celebrations. There are ongoing deliberations between the national government and the county government of Kisumu on the manner in which the day would be marked. None of the 39 cases bearing the above variants gave a history of recent travel into or out of the country. Nao andũ arĩa mathecetwo njanjo ya AstraZeneca tio mekwamũkĩra itĩna-inĩ rĩa kerĩ, na rĩu megũthecwo mũthemba wa Johnson & Johnson. Na kuma mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo njanjo ici ikambĩrĩria gũthecanwo. Ile tuliambia wananchi ni kwamba chanjo ya pili itapatikana baada ya wiki 12. Ukipiga hesabu utaona kwamba wale walipata chanjo tarehe 5 ya March, ambayo ilikuwa siku ya kwanza, wataanza kupata kesho. It will be 12 weeks. It is possible that the second doses, the people who have not received the AstraZeneca doses, might very well be receiving a new vaccine, specifically Johnson & Johnson. So going forward, it is likely that we are going to be using multiple vaccines rather than just one vaccine. Nginyagia rĩu andũ 963 nĩo mathecetwo njanjo ya AstraZeneca itĩna-inĩ rĩa mbere. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ andũ 341 marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyĩria andũ 169 arĩa othe bũrũri wa Kenya wandĩkithĩtie kũrwara. Kumana na ithimi iria itabanĩtio iria nĩ 3,600 cionanĩtie rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 9.4. Andũ 11 nĩo mandĩkithĩtio gũkua na gũkinyĩria ikuũ 3,108. Arĩa nao mahonete nĩ 148. Rĩrĩ nao andũ 1,000 marahonera thibitarĩ, nao 4,600 mathimĩtwo mahonere mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.